rie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Hihi arume ni mafatie kuga sorry. Acha matifatie kuga sorry ona hanini. None hari mundu uratuhitiria aragiga atiriri. Jerania changwekete sweet. Kerimo Gitihurago. Jerania changwekete mwendo etwarererie tucokano. Ni omuthenya wa Thursday iria niyo aramithi kwambiriria thaa 2:08. Tugikurehera nyimbo cia country. I recall last Sunday morning a choir Classicals na hymns in the sweet by and by. Leta farira ine ya Mururi Cocktails. Oyo nake mu haya Gatha ya Mururi wa Njiro wa Ngata gikurehera maria mariku na maria marakunuka thiini wa metha ya Mururi omuthe wa kana kwambiriria thaa 3 cia utuku tukimenya kana mundurume ni afatie kuga sorry na nima mundurume kana arume ni mafatie kuga sorry ni mwakigwa. Baby, lock the door and turn the lights down low and put some music on that's soft and slow. And Nini Shadi Chris. Na nie wa Njiro wa Ngata. Nie ni Chris wa Nina with K. Gikuoya. Gakumomoya. Gakuhoreria. Gagutiga wi mundu muhoreri na mwite wega. Ni session ini ya Wega TV. Gitwe kia ruriri. Netwatua. Giathi. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Nĩ ũbangĩte roadshow kana thabarĩ ya kũhungura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa ũheanaga, kwendia indo ngũrani ona kana gwĩka product promotion o yothe. Kinyanĩria mũbango ũyũ na ngari ĩna sound system njega, power backup, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩna nginya VIP area na ndũkerira. Nĩguo gwĩka booking hũra thimũ 0722 264 851 kana 0721 133 662. Kirigoro gitihotanaga na o mundu ni ari rugano rwake, rugano ruria angiandika ta marua matuike ma guthomeka na nigetha atuike wa guteithika thiini wa muturire. Nikio nie ndirakurehera tabarira ya marua maku na nigetha tugathoma marua maku tukamenya uria ukite muturire-ini na maria uragerera, ugakorwo na ihinda riega ria kwiiturura. Ni uriheagwo motaro matiganite, ngoro yaku ikahona, ngoro yaku ikainamuka na nigetha ugakorwo wi mundu ugwiturira na thayu. O gũkũ Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ.
rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcererwo wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwarahũka thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kiumango-inĩ, no mũthĩ tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũkawa wa GS Grand Hotel, na tũrakwĩrwo nĩ mũkawa wĩ haha Kenyatta Road kũng'ethanĩra na Juja Mall. Ũngĩigua nĩ ũrabatara handũ kũhurũka wega, handũ ti hangĩ nĩ gũkũ kwa GS, na maũndũ maku nĩ makorwo makĩrũmbũĩtio na njĩra njega. Twaraingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ithaa rĩa mbere, harĩa tũkũingĩra harĩ mũtaratara wa kũrora marĩa mamotetwo rangi thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Twĩna ngathĩti ya The Daily Nation o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard, na ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩmuramuraga ngathĩti, nawe wakorwo wĩna mũhwa waku ũgatwandĩkĩra, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo na njĩra ĩgwete. Niĩ njĩtagwo PM wa Mbarĩ ya Wamera. Niĩ ngetwo Kamau wa Gĩthĩnji, na rĩu tũgũkorwo tũkĩgera thĩinĩ wa ngathĩti citũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa magĩkĩhana. Twĩna ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ya The Daily Nation rĩ na ngathĩti ya The Standard rĩ ndĩrona ina maũndũ maingĩ mũno mahanaine mũno. Thikũ icio ithatũ cia kĩgomano rĩ maũndũ nĩ mahana na ndĩ nĩ ũrakobagio ũngĩ. No niĩ rĩrĩa tũrora maũndũ megiĩ The African Climate Summit, ũrakoraga ngathĩti ĩno page 7 thikabĩte ũguo, ĩno ĩngĩ the same, na nĩ ũndũ mwega nĩguo tuonete maũndũ magĩtwarana ũguo nĩ kuga nĩ maũndũ nĩ maragĩtwarana wega, na ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo gũkũ mũthĩ ngathĩti-inĩ ciarĩ tũrĩ o kũu tũrĩ o kũu ũrĩa tũragĩtirihire mũthenya wa ira. No na kũrĩ ũguo rĩ kũrĩ ũhoro ndona kwĩna mbica cia andũ me gũkũ nation rĩ nĩ rumarumatiĩngĩtie andũ mbica, ndona andũ 6 ũguo, na nĩ andũ nguona ta ngũmenya. Tũkũmazumu tuone nĩ ya twamazumu rĩ ndona nĩ andũ ũkũmenya, na kũrate maretwo ODM party rebels, na maretwo marandĩkĩtwo out, marerwo ũrĩa mũrango mũringe frame out nĩ nja nĩguo marerwo. Atigĩtongoretio nĩ Professor Tom Ojienda, ũyũ nĩwe senator wa kũrĩa gũgwĩtwo Kisumu, Caroline Omondi. Caroline Omondi akoragwo mũmbunge wa nĩ Suba South, nĩ Suba South, na Felix Oduwala kana Jelaz, ũyũ nĩ wa kũrĩa LA Lang'ata na wa Kanairo, na ũrĩa arakua kĩndũ gĩtagwo maratathi mbĩgĩga na to wika. Ndona mũndũ gwĩtwo Gideon Ochanda, ndona Elisha Odhiambo, na ndona mũndũ gwĩtwo Esther Passaris. Mũndũ makĩthi mũno nĩ Ochanda rĩ ũraringirwo fine ũrĩa Passaris agũthirwo ya 250. Ochanda rĩ ũmenwe mũmbunge wa Raila Odinga gĩcagi Bondo, nĩ mũmbunge wa Bondo, no akĩona agĩkararĩtie
Ono igwa mudete kagirwo kwao munabi ndigweka kwao niko gabasi kali arathoma Jarango ndikwirire kali nake arathoma nake Jarango umenye nake rim aikarire gitikire gaturi tugiikarirwo ni Raila Odinga kuri arangata yes kai matirenda kuigua ndugu to Jarango ri arauga tucoke ikuo onde githurano ri ni 250 die mona no pasari cwe ni aretikirire ri none ne women rep wa Nairobi 250 only 250 kei na no gathi ringi ndemurehere gukura kuri atiga kwena kigomano kiragithiaga na mbere na kirakihingirwo muthenya wa ira kororio atiriri what Africa wants niki Africa ireda niguo gathiti ni roria ndona atongoria agitaru giki kia Africa mari toraini hau na ndona President William Ruto na ndona tariwe president wa Africa ndio ugioka gwitu tutingigwa twina thina ndio nimekwenda mekange atuike president wa Africa no tuneo urigara ore tuthiete wega no akimenya siasa ri ithiaga na uria gwakea riu menye kungiikara uguo ningi agwithie kiria no na bao iguru ta stage riu bao iguru toguo angihuthira kanya gaka wega hata gwikoro handu riu nikora kioneka maundu maria Africa irenda na kurerikana Africa ri kani thuru summit ino ri mahotia gucangithia mbeca uguo igwo itheru kigina tugukorwo tukira thini wa gatheti ya The Standard ari mundu gwitwo Mohamed Faki akimenyerere muno tondu ginya gitigi kia AU uguo athaka ni akwagurwo atikagwa rigo kuhala toto ikia ndurumeni citu tandikire tukona haha riu gwitwo Faki ahota gwikora uratuika riu andu ni maramakaga muno tondu ciana ni ciatuika ni iguthie university atondu ciatuika ni iguthie university kuratuika riu horo wa runi ri ubati gukorwo magikomba ngombo na magikombaga ngombo ri kiuria kinene ni kimwe hihi toturo tukombe ngombo ri gugucoka guikare ate to tire na ibandi no thirikari ni augire atiriri nitukuhe ciana ici kindu gitwo grace period makoro makinya miaka yaku ya gibandi na makiuga ona ibandi ici no twambe tutigane na cio ambe maingire thukuru ri tukamenya uhoro thutha-ini riu mundu gwitwo CS wa githomo ri ni arakorirwo akiuga maundu matiganite na arakorwo agithongia deadline ino actually riu makorwo mahetwo nginya 7th October eto marahetwo nginya umuthi kuo marogeirwo mweri umugimaka tondu umuthi niguo date 7 riu niguo maundu mahana gatheti-ini ya The Daily Nation ina maundu macio riu muhiroreri wona warahuka wacemania na gatheti iyo ni gukorwo ukiandandukirwo ni ndeto yo na njira njega guona tuhinyie kuria kwa gatheti ya The Standard tondu ona kwina ndeto makiria ndakinya kuo PM ri ndakorwo horo wa climate nikuo wikuo na president witu waigua climate ya gwetwo Africa ni weretanio nayo bica ukameona hau wacoka gwacorwo bica ya bururi wa Africa kana kindu gitagwo gitaro kia Africa no akiona kwina kana karageria karatatiro ni mai nona mai ule mundu anyuaga na kira na ruhi niguo kahiga karanyua no menya mai kwiragwo unginyua uru ri ari kana rugano rwa Gideon kuna ndu manyure tacio makiro inyue mutiethie mbara magakanda menya ndona kana menya kunyua no kaya ndo no mahana gati ni imagine uthie mai wacie ku mundu wa muthenya wa uru PM ri kana mukwiragwo gutiri undu ungi mundu we na rwake arumago ngia ni mburi nginya igwake mucie ri oyo auga ri noguo guthiaga niguo no wona kana gaka mai matirauma uria kwagiriire ni mai maroneka mena thina tondu ta matata one na riu kuragituika ucenjia wa rĩera ni ucenjetie maundu maingi no na kuri guo kiuria kinene ni atiriri thutha wa mucemanio uyu ri niki turagunekire nakio riu tukiuria kiuria kure gwa The Daily Nation riu ko nikiracokio kuratuika ati mabũrũri ma Africa ri marahotire gucangithia mbeca 3.9 trillion tubeca tunini tuo mbeca iria gukorwo ikihuthika hari riri hari kurora maundu megie riera na maundu matiganite megie maundu maria maturigiceirie na ngukihoka mbeca ici ni gukorwo igiteithia mabũrũri kana gitaru kia Africa
na njira njega muno nä horo wa ma no kä uria kä nene må no makä nä tå gå tå kä må rä ka tondå horo wä page 2 3 4 na 5 na 6 nginya 7 kama kawaida nä guo gä kä rä two gå thiä gå tå guå rä tie tå menye å rä a maå ndå mahana no tanacoka hau harä era rä no tå gå korwo tå kä må rä ka cia rä rä marakara ma må ndå gå two Raila Odinga gå kå nä ekä rä two mbica yake oneka haha nä må ndå wä na marakara wä na mathågåta na tå menya nä makä maya tondå mathågåta maya rä makä rä page 8 nä twamona hau na mbica icio nä tå gå korwo tå kä må rä ka ndona nginya må ndå gwä two Paul Abuol ndamuona gå kå na må mbunge wa Uriri rä ndamuona karahonokire aca å cio atuä kire akå gå thwo mita na ndä ke marå nä ekå ruta ndiä kana egå kä ruta tondå nä muona gå kå ndarigwo atä nä tå gutagia Ulili arerirwo aheo thikå 14 acoke arute mita andå-inä ha mä eri ä rä å gwati må nene icio nä tå gå korwo tå kä må rä ka page 8 tuone maå ndå makä hana atä naona må ndå gwä two Koome arauga atä rä rä judicial independence under attack tå kå menya nä a marateng'erania na rä rä na judiciary cia gä thomo tå tiagä ciona nä ciongererwo thikå thate thiä page 2 rä rauga Africa gå korwo ä kä hotana makä ria ma trilioni 4 thutha wa pledges iria marainsistire thä-inä wa maå ndå megiä rä era nĩguo na ũcio nĩ ũndũ mwega tũgũkĩona maũndũ magĩgĩcenjia na kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩrorio haha rĩ ndĩrona tondũ nĩ kwarĩra rĩu nĩ declaration ndĩrona marĩkia mũcemanio rĩu tũngĩrora maraumire kũrĩa KICC ndĩrakĩona president nĩ hamba pulpit nĩ moraria nĩkĩroneka igũrũ gũkĩra arĩa angĩ rĩu nĩ declaration yaramake ya Africa 2023 rĩu ndiũĩ ĩtagwo Nairobi declaration tondũ rĩu ya kũrĩa Paris rĩ ĩtagwo Paris declaration bũrũri-inĩ wa Faranja ĩtagwo Nairobi declaration maũndũ mega mũno maya na rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmanĩrĩra na ndereti ĩno tondũ nĩ kwarĩ nayo mwaka wa 2015 ĩno ya Paris rĩ no ndĩarũmĩrĩirwo ona gwekwo declaration iria ciekirwo rĩ kaĩ gũtirĩ ikinya rĩakinyũkirio rĩu maraugire no nginya makorwo magĩkinyũkia ikinya rĩrĩ rĩu kũratuĩka rĩu tũgĩthiĩ COP28 rĩ tũgathiĩ twĩna mũgambo ũmwe ta Africa na nĩ ũkũririkana president nĩ arĩgĩte kuga atĩrĩrĩ tũtirĩheo kamũndũ kamwe atĩ gagatwarĩrĩria hapana hiyo mambo haiwezi kubalika na rĩu maũndũ macio nĩ makĩmũrĩkĩtwo na ũgĩkĩrora ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Vanessa Nakate tondũ wa Africa no tũmwĩtire Nakate ũyũ nĩwe UNICEF a goodwill ambassador akauga atĩa arauga atĩrĩrĩ our future is at stake and we will not be silent rich countries must step up and fulfill their promises to fund climate action na ndaramataitha rĩu no nginya maingĩre mĩhuko na tũtimatigithĩirie ici 4 trillion rĩ mambo bado gũtiga gũthũkia rĩera mũtiga gũthũkia njũĩ kana mũrikarikie mĩhuko hau nĩ hega tũthiĩ page 3 rĩ ndeto njega kũrerĩkana atĩrĩrĩ nyanake arĩa marekaga robotic kana marekaga acrobatic ũguo kaĩ nĩ marehotanĩire thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kamũndũ gaka rĩ na njĩtĩkĩrio ndĩgete ũguo ndamũtua gwĩtwo na mwanake mũnini wa mĩaka 14 no wĩna hakiri nyingĩ cingĩkĩra athuri maikaire aiguaga athuri maikaire thĩ maonaga kũraihu no rĩu haka mwana gaka rĩ nĩkoneka atĩrĩrĩ nĩ haretha kĩmwana kĩo nĩ rĩũrirwo mbere ya gukawe nĩ kĩrĩa kĩrangenia mũno atĩ mwanake ũyũ etagwo Patrick Njoroge wa Cira ũguo nĩ kuga nĩ wa kũrĩa kĩrĩma nĩguo ithuĩ tikĩrĩ mbere na rĩtwa waigua Patrick rĩ rĩtwaranaga wega rĩtwa rĩu nĩ rĩa atongoria agĩtwo Patrick Njoroge ta former CBK governor nĩguo actually ona ũgetha rĩu more information ũhoro wa kamwana gaka rĩ nĩ ũkorwo ũgĩtukanĩrwo nĩ Patrick ũrĩkũ nĩ Njoroge ũrĩkũ no rĩu Njoroge nĩwe wa mĩaka 14 na kũratuĩka nĩ athondekete kanyamũ keho karetwo robot gaka nĩ gagũkorwo akĩmenya atĩrĩ rĩu kũrĩa gacora gũtingĩrĩ na thĩna angĩrathiĩ na kwaga thimo ũguo akona gũkũ rĩ kwĩna blockage ya sewage agasort agathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karia uga haha hena thĩna wa sewage handũ kĩrĩa ĩtathondekirwo wega akarora na kũrerĩkana ndeto ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria mũno kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo water management challenges na nona nĩ ikanda nini na nĩ yahũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũkorwo at least ĩgĩkinyanĩra harĩ maũndũ megiĩ climate na nĩ kũratuĩka mĩaka 12 rĩ nĩ arĩ na nyamũ ĩngĩ athondekete harĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Abu
Abu Dhabi na kurerikana atiriri ngima yumaga mutu-ini tondu kamwana gakarauga itheri akoretwo ari engineer na engineer ri ni ageragia muno gwika tu maundu turi arafuata tondu baba wao ri andiraga na maundu metagwo sewer systems koguo riu haha ni ona ithe ni arathĩnĩka muno ni arathie gukimenya haria sewer ikirugamire niguo na riu no wakiona kamwana kau ri gatikuma uguo tondu riu andu metagwo Polish government kana kuria Poland hena kambuni yeho iraugire atiriri ni tugukorwo tukioya innovation ino tumithondekerere nigetha yagire na kindu kingenagia ni atumia arakire na mamu wao iyo cio ikiritwo insect etwo Betty ya hau etagwo Betty aragu magaritie kamwana kau na ni arauga atiriri kambiririe kwenda horo wa engineering na horo wa computer kena miaka 10 niguo koguo mwana amenya kaundu tena ri kiaguthukanio nake ndori kana jamba turari nayo muthenya atura mwana kwa kihuga atura kijana wangu lazima ajue computer ndio kama mwana kanini ngagire ndithiri karahota guthondeka nginya cartoon imagine na ne njui ntugwetha kihuga nigetha riu hindi iyo kiguthio maundu matiganite nake mwanake kana kihuga junior agakorwo handu ta haha kabisa na ucio ni horo mwega ndeto cio iharia page ya 3 iri page ya 4 ri kurerikana maundu megie riera ni makoretwo makihinyiriria andu community ria tugaga marginalized riu no wakiona guku ri ni kure gundu gutagwo Koro Koro village gundu gutagwo Marsabit nyarari yetagwo Aisha Buliala ati agiraga mai ma lita 20 ucio ni mutungi kundu kuraihu muno ati muthenya akugera mai ri ndari undu ungi angika no nginya ndimwagaragaragia mitungi rabica iyo ndio twagaragaragia mitungi ukoraga mutungi mbere twa hingagwo uguo na kiria akuguru ugeindo kana wambire uthambie to ni uri hana ndaka kwanja ugiakorio ni ngini uraita mai rimwe ni aturikaga uke ni imagine mutumia uyu ri ena bunda ni akuite mitungi ingi na moko ni akururio ngito ni anogire ni ugwati uri ukoragwo gwikuria Marsabit PM kundu kuno kona thina munene wa mai na tukihoka ri kurumirira na kigomano kia kiria kirari kuo ri ni ukoragwo ukirorwa ndetwe ndo ni uri ramaragiriria ri wetagwo Ansamante ni araugire atiriri oi tuthikiririe tondu ithuĩ twetagwo indigenous community tukorwo twi handu haceke muno niguo tugeririe ni undu wa ecosystem balance na horo ucio noguo wikirirwo kuria page 6 ndona naguo ruriri rwetwo Ogiek ni ndamona hari uguo na mono marakiuga uhoro wigie maundu maria maturigicĩirie uria ukoretwo kimaffect na andu tene ni mendete uhoro wa njuĩrĩ nona njuĩrĩ iyo ni council of elder mono ucio to Cosmas Murunga riu ni aratunia kuria kirima kia Elgon ya maundu magikihana ona kuratuika kwi andu makoretwo magithukangia kuo ona marakigeria kuruirira maundu macio horo ucio no utambite page 7 ndawona na no urathi na no gutindika magikindiraga maundu megie maria maturigicĩirie ndakiona haha nyarari iria tugukia nyarari ci haha uguo me haha ni agema ndona mundu gwitwo Musi Hope retwa no foundation chairperson wa kindu gitagwo Lilian Koech ake hau na hena ungi wa kuria Ghana retwa Joanna Amaoke niguo othe kuratuika maratigira ati ni megũkorwo magitengerania kindu gitagwo riri clean energy nigetha tutige guthuthekera turetire kindu gitagwo fossil fuels riu tuthie page 8 niga tukigarurira ikinya tukiehera hari ndeto ciĩgiĩ rĩera na riu haha kurerikana atiriri Raila moves to rein in errant ODM members riu ria coretwo hana uria wi bica andu ayo theri no maumagaragia no matongoragia magithie kuria State House etagwo Felix Oduor no muno ungiuga ritwa riu ndemenyeka mamwitaga Jalango Jalango ri uretikia ni umwe wa bunge aria magukorwo magĩikio nja thiini wa list ya members a ODM na ndari ikani hamwe na mubunge wa Gem etagwo Elisha Odhiambo mubunge wa
kuria Suba South Caroline Omondi Gideon Ochanda ono mubunge wa Bondo na Tamu Jenda aliwe senator wa kuria Kisumu Jalango to muno na kene hau na kiuria kinana kiria marorio ne guthie kuria gwa president riu ne kuona he mundu rau atiriri my party has today expelled me mundu rau ne gatirwo kia maine no kuguti kugiria ati arute wira na ke rau gatiri I have no apology and will continue to work with the president ucio ni Ojienda gwenda gutithiria na ke mundu gutwo he mundu rau atiri I know you are afraid of Tubaba Raila Odinga and you guys talk please talk to him because looking at others who are facing similar charges like the likes of Ojienda who happens to be a lawyer jamani wasinimalize kama uko Jarango ni gwarauga leo ni gutetera aretetera nigurie Jarango athie kuria Twitter ena kimondo kia maratathi akionania ria riwe akoretwe loyo me am so loyo ugo hendu mataramaka na hendu maramaka kuri maramaka no me mundu ta Jarango ni first time monori ni makagio hanini kamaka na Ojienda haraka kumakate tono wakiri aje ni arakimenya nige ni ame uti kundu kungithio arera Ojienda atiriri wewe ni wakiri usiwache watu wanifinye bwana niguo wetekire madinde keja ndetera hai man rĩu niguo maraiko maikiuga kwina andu aingi muno makiria magikitio nja no kwina angi maraheirwo kindu gitagwo apology na fine ni ukunjirite ndona jamba itu uriri wakore uriri makinya mita rete tuyona na kadeo tumiria kihanya ni kada kwa matata muno riu nakenera gwiria ihurie kamita na andike marwa na towe wika mena mundu gutwo Paul Abuol wa kuria Rongo marero ya riu meke kindu gitwo apology thiini wa thiku mugwanja thiini wa thiku 60 ri arita kamita kamwe na mundu gutwo Parasalis ri ari go 250 niki ari go 250 tondu riri ni kuri watho wa affirmative action tondu nginya atumia makirugama itisia women rep kana itisia bungeri matirutaga mbeca imwe na arume haiya na kuratuika maundu mati hindi mahanika ria mbere ODM ni yoikaine na kaundu gaka muno mwaka wa 2018 ri no kurikana mundu gutwo Aisha Jumwa na CS wa Jenda ri ihinda riri ati ni aringitwo giboko niguo no ni ndetono no ndimirore in another dimension politically tondu ni rita ria mbere thiini wa bururi wa Luo Land gukorwo kwina abunge marakararia Raila Amolo Odinga hihi no korwo haha ni tuge mweno wa Nyanza ni wajia gwibanga undu ungi kiuteti tondu makoretwo makiina na kwamukiria rwimbo rwa baba no ihinda riri tukuona abunge megukinya mugwanja na ri makiria kumukararia ri na ni aria makiri bedroom tariu Ishajimo tutingiatindanire nake muno tondu akuria marindi riu aya ni aria megwake nyumba fio ni ta ciana cia kuige gukararia wakiona u akiri na gathina wadirikania riri direct turabanga gukorwo twinayo kuria kwa ngoci uteti ya kindu gitagwo succession politics tondu bara ndirio kuria kundu gwitagwo Rula kuria ginya kuria kundu gwitagwo North Rift na kuria ginya kundu gwitagwo Mount Kenya kwanja ri kana ndirite kuhura umwe witu bara riu ni tugwetha atongoria kuria kwa ngoci uteti nigetha moke matutaririe tukimenye uhoro uyu wa tiganiro ri guthiaga ate ikara namna gani gwiciria turuga tuthi ginya riri page 12 page 12 niho ndarugamira PM page 12 ri kuronekana kwina gikeno na nduhio nene muno ya mutumia umwe kurigithatha twana tutatu nicio twitagwo triplets ni tuo tutu na niguo ni set yake ri haya na nena ciana ingi ithatu ni kirathimo kinanema na wakuria kurwitagwo Kipkerion West haiya ni undu mwega na miaka 35 miaka 35 na hetoga set ka mbere nige ga keri na twana tuti tuhuthu we twana tuhuthu tondu igwa kamwe kai na 2.7 kg kakage 2.6 kakage 2.3 we ni horo munene PM na marigitari ona uri no tukamera congratulations no tumahurira karuheni ni mararutire wira mwega muno athibitari retu sub county hospital in Kipkelion West ma ni ndo wa uko magitigira ati maundu macio ni mamurikwo
na nĩnguonete kaũndũ keho tũnyitithanie ũhoro ũcio na nĩ page 13 kũratuĩka kwĩna andũ maraia ciana PM nona mũtumia agakua ciana icio ithatũ nda yake he mũndũ wetereire na nĩ ũhoro ũronekania nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mama Lucy mwena wa Kayole Nairobi ndeto ti njega na tũtingĩtĩkĩra ndeto ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na tũkũria guoko gwa thirikari tondũ nĩ kũraya nĩ gũtigĩrĩra atĩ imaramari ici nĩcioerwo ikinya rĩa watho. Kamakakoja atĩ nĩo mahetwo wĩra wa kũrora ciana icio rĩu arĩa tũrawetiga atĩ nĩwe mũkororeri mwana nĩwe mũici wa ciana wakora rĩu nĩwe ũrainũkia maikagie ciana mondo shame on them nĩ ũhoro mũru ũcio tũthiĩ gatuni-inĩ gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ gaka gacoro ũmũthĩ kena mĩcoro nĩ ũcorete ũmũthĩ nĩ ngando nĩ ngando na rĩrĩ ũngĩona nduĩka nĩ mũtocoragĩrwo tũbica tatũ tũgekwo create a story kuma haha nginya haha rĩu nĩguo handona haha ndĩrakũria maũndũ marĩa mothe wathomire thukuru nĩ ũkama apply now create a story out of this reke tũgerie tũtiĩre mũ haha ndona mũtitũ wĩ haha hena mũtitũ mũnene ma wĩna mĩtĩ mĩtunguma na niĩ ndona nginya mwaki PM na ndona ndogo ĩtogete mũno koguo tũrarĩ na mĩtitũ twambĩrĩria kũmĩota na rĩu no wakĩona rĩu twamĩota rĩ no wakĩona nyamũ ciaikara handũ gacigĩrĩra-inĩ ikinya handũ ireyũa cirugamite githuki iguru kia muti riu muti wa temirwo kilog riu kabanya mui cina andu cingiikara andu ri ni mabacanire ndu acio na ni kunjira kiroko rugari ni wingihite kwina rugari utari wa kawaida riu tiguo uyu riu no akiona andu mahanite kiria amwe ni maringikire na ti ati ni hindi gwathira hena kirugo kiria gioka twagitaga atia gia kia ngoma ciaka akiona uria kia bururuka kia hurutana kuhurutana tondu kirahurutana ndona kina indo kirathi kiambatite akiona mahindi iguru niguo na riu ri to uguo wika eri no tirerio ni iroka newe no ni aitika oi andu makuwa ni mai makuirwo ni mai guku riu kurariga guikara atia riu andu aya othe he undu marauga makauga atia ati we need to invest more in climate solution no marari uguo meke me mahindi mebirira mahindi maya no kurathira mahindi karibu kera turathira mahindi riu ndio no kurathira mahindi ne kuga atiriri twaga gutengera tha ici kutashikana arera gwa ukarira na underie no riria andu anyu ne hega muno PM niguo tuguikirio hanini twacokereria haha ri kwa tukiingira haha na ageni matwire guku Juja kuhana atia wira uria mereirwo kana ni murute na maundu magako makire mega no ndiro tintwaruta wira mwega na mundu gwitwo Fake Angesh arauga wira mwega muno wira mwega ndukirihago kai akiuga wira mwega plain aikia cia kiria cia maitho ni ikia cia maitho tondu guku ri ndu muko kenda na rimetereire ndubia niguo yes na acio ni undu mwega tuguthie na mbere gukorwo twikimurika ndumiriri icio niguo tukora ndumiriri ciothe tutumirwo na tuhau kama no wega kumenya itura ria turi ni ria Juja na Juja ni uikaine ari itura rimwe by the way population ya Juja ni amakiria mandu 486 na igana rimwe ria 21 na Juja ni uikaine na ukuria wa industries ni ukuririkana ni kuri kiganda kia maratathi na guku no kukire university iria uikaine hari maundu megie technology na innovation niyo ya JKUAT no jigwa ni gwitagwo riri Juja Maker oka ni megutira kana gwati ni magutira uguo gwitwo uguo na Juja iwodi thano ni ri guku Juja ni ri Karimoni witeithie Murera na Theta na ni kuri mathina maingi muno makoro magithumbura aikari a guku Juja umwe wao ari wagi wa mawira uhoro wigie ugitiri mai na sewerage ni undu mwe ukoretwo ugithinia andu a Juja na njira nene muno ke muthenya wa muthi ni twethete atongoria a guku Juja nigetha tukimenye maundu makinyite ha na kana kwina mwihoko he muikari wa Juja wageria gukinyira mubunge wa Juja no kina kimunyita no nake ni njui ni agukorwo akiamukira mateta ma andu a Juja na hii ringi tukimenye kana ni gukugia na solution ni horo wa gukorwo tukimurika maundu macio imwe kwa imwe kuma kundu gwitagwo GS Grand Hotel mwana wa Kenyatta Road atanaikiria ri ndirerwo atiriri Kenyan politics lack discipline hence
the ever shifting loyalty. But I guess it is because our political parties lack any meaningful policies. They stand for nothing. They are just vehicles of public offices. Wow. Niguo kuratuika kiuria kinene ari riri hihi ri ugucoka uikare atia thutha uyu tondu ni kurahana ta utetire ni wokira ugecirio urathi ukirite ugecirio na njira tongoria icio twina ona no mari twira icio tumenye horo wa kindu gitagwo democracy irorete na ni horo wa ma macio na mangi maingi ni guku kwa Wega TV gituge kia ruriri na ukirikane twi imwe kwa imwe kuma mukawa wa GS Grand Hotel na guku ni Kenyatta Road.